Ngucanio cia ligi nene ya mubira wa maguru SportPesa Premier League nĩ thakirwo muthi kuria timu ya KCB ihotire timu ya Vihiga United na bao 3-0 kĩharo-inĩ kĩa Bukungu kaunti-inĩ ya Kakamega. Ngucanio-inĩ ĩngĩ timu ya Posta Rangers nĩmathire na mbere kũingĩra mũtego-inĩ wa kũgwĩrwo nĩ ithano rĩa gũcukithio ligi ya thĩ kĩmera gĩũkĩte thutha wa kũhotwo nĩ timu ya Sony Sugar na bao 2-1 kĩharo-inĩ kĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos. Mbĩtĩka-inĩ ĩngĩ thakirwo muthi nĩ gatagatĩ ga Sofapaka na Zukericho kuria Sofapaka mahotire na bao 2-0. Bandari nao mahota Kariobangi Sharks na bao 1-0. Tukimurika ligi nene ya Nyarari, timu ya mubira ya Nyarari ya Mathare Women muthi wa ira nĩrahotio nĩ timu ya Trans Nzoia Falcons bao 3-2 kĩharo-inĩ gĩa Camp Toyoyo. Nakuo timu ya Gaspor nĩragũthire timu ya Makolanders na bao 3-2 thutha wa Gaspor kuma thutha na kũhota ndagĩka-inĩ cia mũthia. Riboti ya metha ya mathako ya Kameme TV nĩ Ndara Gateri.